Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu kaĩ nyũmba ya Kelvin Kiptum, mũteng'eri ũrĩa ũrakĩrĩ gatũ mũno na wĩrĩgĩte gũkua. Nyũmba yake kũrerĩkana nĩyo ĩrĩa yanakwo na ihenya mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũkĩre wa nyũmba ĩno nĩ tofauti mũno na iria ingĩ tũkĩmenyerete cia mahiga, ma ndarugo. Ĩno yake ĩragĩakwo na cuma, gacoke gagĩkabwo na kĩndũ gĩtagwo gypsum. Arekĩrwo gĩtĩo gĩkĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũĩkaine ta William Ruto. Rĩu andũ nĩ magĩkenetio nĩ ũhoro ũyũ, no angĩ magagĩtigwo na kĩagago na makĩrigwo atĩrĩrĩ, hihi Kelvin akĩrĩ na mũtumia? Tondũ kũreka nyũmba ĩrĩa ĩragĩakwo nĩ ya family, hihi nĩ ya aciari kana nĩ ya mũtumia kana family ĩrĩa aragĩtigire? Nĩ ũndũ ũtigĩte andũ aingĩ na kĩriga mũno, angĩ nginya makaya comment harĩa ĩna ũritũ mũingĩ mũno. Kamoria atĩrĩrĩ, rĩrĩa akĩrĩ muoyo aragĩrĩirwo gwĩkĩrwo maũndũ ta maya nĩkĩ? Ũngĩ akoria how will it benefit him wakati amekufa? No andũ marigĩtwo nĩ ciũria nyingĩ mũno, no ngakĩona gũgĩakĩrwo o kabira kana ndini nĩ magĩbuataga culture yao kana utamaduni wao. Tokorwo ndini yao ndũngĩgĩthikwo ũtakĩrĩ na nyũmba, ũtorĩa gũgĩkoragwo mwena ũrĩa wa Baruhia ũrĩa tũkĩonaga no nginya ũgĩakĩrwo nyũmba, angĩkorwo wagĩkua ũtakĩte. Tokorwo hihi nĩguo gũkĩhana mwena ũrĩa wa Kalenjins, itakĩũĩ kana nĩguo, no mũndũ ũkĩũĩ no agĩtue gũkomentera hau agĩtwĩre. No nĩ gĩtĩo kĩnene, ta nyũmba ĩyo kũringana na ũrĩa ĩragĩakwo to nĩ ya 3 bedroom, no ĩkorwo ya kifahari mũno ta ya ciringi 2. Ningĩ gũgĩkĩrĩha mabundi gwaka kĩndũ urgent, no gĩtĩo kĩigana ũna. Ngwĩciria president haha nĩ abatiĩ kũheo ngatho ciake, nĩ gĩtĩo kĩmũbatiĩ kwĩ legend ũyũ ũragĩtũtigire. O ihinda rĩngĩ nĩ tũmagara.